Etikia kanitha wa PCA Rironi gicigo-ini kia Umbunge kia Limuru matungirwo ni kimako kiroko kia umuthi thutha wa ekinaĩ gutharikira kanitha uyu na gutharikira murangiri umwe uria urahonia nguraro njuru cia gutemangwo mutwe thibitari-ini munene wa Kenyatta. Mahotire kuhura muthigari uria urangagira mamuhura muno na akigurario mutwe agia na guita thakame muno na nĩ acokire agĩtwarwo thibitari. Ekinaĩ acio nĩ mahotire kũiyana gwĩthara na indo cia makĩria ma ciringi 400,000 ũcio ũrĩa ũrahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Nĩ magĩcokire maiya indo nyingĩ mũno, hamwe nacio nĩ keyboard ya rwĩmbo na magĩthiĩ nayo ya ngiri ta 120. Macoka makua macini ya mixer nayo nĩ ta ya ngiri 50, na macoka maiya indo ingĩ kompyuta ta mũigana wa 200,000 ma kĩndũ. Marĩ na kimako kinene etikia ya maratarĩria atĩ ekinaĩ acio nĩ manyuire nginya ndibei ya kanitha cuba 4 na oho gũbora ngari ĩrarĩ kanitha-inĩ ũyũ. Na ngari ya ũmwe witũ elda wa kanitha ĩrĩa yuma haha nĩ ihotire gũbunjwo icicio 2 na yacoka yaborwo redio na yagĩthiĩ. Maratarĩria atĩ ica-inĩ ikuhĩ ciĩko cia ũici wa indo cia kanitha nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ matiganĩte ma Limuru na Kikuyu. Nĩ tũiguĩte makanitha mangĩ maiye, ona parish ĩno itũ nĩ tũiguĩte ũhoro wa kanitha ĩngĩ ĩtagwo Mĩthĩga yatuĩtwo. Rĩu marahoya maabitha a borithi gũkoragwo makĩriũnga nginya makanitha-inĩ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura kũrĩa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri cikoragwo cikĩongerereka. Rĩrĩa kwĩna mbura nĩguo monaga mweke mwega, tondũ wamenya hĩndĩ ĩyo kwĩna mbura andũ matiraigua, hĩndĩ ĩyo nĩguo moyaga mweke wa gũthiĩ makanitha-inĩ, tondũ mamenya andũ me nyũmba matingĩiguana. Ngĩhoya thirikari, na tondũ thirikari citũ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ina patrol makĩriũnga haha na harĩa hangĩ, mũtikae kũriganĩrwo ona gũthiĩ makanitha-inĩ maitũ na gũtũrorera nĩ ũndũ tũtikae gũthiĩ hathara. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba.